Na riria mbutu ino ikinyirie matongoretio ni komanda wa borithi guku Murang'a niwe Gukinyio ni makorirwo makiambata nginya ngorofa ya keri horo-ini iria kuria mucemanio ucio uguthiaga na mbere. Na riria marikirie gukinya horo-ini iyo Njoroge undu uria uthire na mbere ni ati ni makorirwo makienda hihi kuhana ta marenda kuruta mheshimiwa Ndindi Nyoro tabarira-ini iyo, no ngwiciria ni mahotire kwaraniria na utongoria wa na andu aria magugithiaga na mbere kuu na hihi anene aitu na gwatuika mheshimiwa Ndindi Nyoro etikirio arikie tabarira iyo na ndagika iria arikia kurikia kindu ndagika 4 thaa 3 itakinyite niguo ahurio ni maabitha cio borithi na moka maguru tondu kuma haha ndugamite ceceni-ini ya borithi iriganitie na kanitha kuutuma na mucemanio mabata maguru moka makinya haha mundu uria wetikirio kuingira guku ceceni-ini ya borithi no senator wa kaunti ya Murang'a niwe mheshimiwa Irungu wa Kang'ata na nginyagia kahinda-ini gaka mario guku thiini gutire mundu utwariirie gutire mundu uratwira kuma haha ri mheshimiwa Ndindi Nyoro ri akurorio ya naku tutiramenya kana ni Nairobi kana guku Murang'a kana gukorwa kirara guku ceceni-ini ino ya Murang'a gutire mundu wina uhoro ngihota gutariria no uria njikirite mukonde na ingikwira ni ati mbutu iyo ya borithi mauma borithi makiria ma 60 na ni aria tunanagia na kigeno tukameta anti combat tondu mauma nginya na anti riot ngofia cia kwigitira na riria makinya uno uria aikaria kiharu makoretwo makirega na kugitira mubunge wao kahinda-ini gaka gutiuma na uregani ni amu Ndindi Nyoro no kuma auma kahora twarana nao mari na senator Kang'ata na kahinda-ini gaka mari guku ceceni-ini ya borithi hihi no gukorwo komanda wa borithi Gukinyio no ukorwo ni agukorwo agitwariria ica ikuhi atumenyithie kuria maroria mubunge wa kiharu na mamutwara kuria igoti-ini hi muthenya wa rucio ri magakorwo makimuthitanga na thitango iriku hau kabere Julius Rutere uria niwe urugamireire borithi autwiria guku kaunti ya Murang'a ni akugite ni megukorwo magithitanga Ndindi Nyoro na thitango 3 makauga wa mbere ni arakorirwo agithararia thayo kuria kanitha-ini wa Gitui ni arakorirwo akiregana na kunyitwo na riu ngwiciria maundu macio no magakorwo agithitangwo namo no ni tukwenda kwenjera uhoro uyu na urikiru tutanauma haha ceceni-ini ino ya borithi ngicokia mwaro mwena waku na ndirona ndarora haha itanacokia mwaro mwena waku Njoroge ndirona kwina abunge marikia gukinya bunge ya kaunti ya Murang'a ungiroha ni ukuona majority leader Eric Kamande tuma nake thiini wa tabarira iyo ya nditimurano na ndiramuona ni arikia gukinya haha ungiroha ni ukuona mheshimiwa wa Biri Ward tumwitaga Duncan Muturi onao ni marikia gukinya haha nigetha hihi mamenya atiriri mubunge wa kiharu ri ekurara haha kana ekurorio naku ni tugukorwo tukiaraniria nao ica ikuhi Njoroge na nigetha makorwo magituhe uhoro makiria ngicokia mwaro mwena-ini waku ngikwira kuma guku kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Amboi Mwangi wa Wokabi.